Oxytocin neo ateginya wena stress mundu angioka kuhagi uguo akuhimbiria uguo kunyite uguo urutaga oxytocin wanyitwo uguo waigua kai ukanyitwo uguo kauga mwathani ngoro cikaeka atia cikahutania hormones ni messages not katiguo actually niguo ni tumaga no ni uguo kukiringana wage kuhagirwo ndingi ni uteru ugikihago ni mundu uguo ndingirika kiria hindi ria ndahuthira hakiri nyingi muno gwiciria ngwiko tuthie kuna nguruta mbeca kuna ngoragwo na undurume wi iguru testosterone ikoragwo iguru to ndirarira na mundu ngimenyera kwihocagia nona tumwana tutu ni tumenyete kwihocia kwi ma sugar mami makoma produce estrogen nyingi gukira testosterone koguo undurume wa wathire thi riu matwikiria atumia angikota na testosterone athiaga akarugama gikahoha kagwa kana atinda hau ani gakorwo ikio arutambi just hold me oguo tu tutifataraga kindu kingi he mweri he hindo fataraga tu kunyitwo uguo he nange just before their periods endaga tu omundu tu amwaririe wega ona ndarafatara sex bethe mutumia ti hingo ciothe akoragwo agifatara sex ni affection ni akoragwo agifatara so hormones ciake cietagia ki affection attention appreciation nginake aranjirije ati mutumia akihura nguo nginya thaa thita cio tuku in short arakwira ndarenda undu na ni ndakwira akihura nguo ndiraikara hau twikure nake na thaka mucihuraniria tugucihuraniria hao uguo ahure ndio hau itaigu ndirathie ona kama jethe ka movie kama Joel kariaga ituri ndu massage uthio yani uthie haraga kritini massage agikoragwo niguo aragukenera niguo gukendia ri aramu no kwina ngi nao matakimuvaga maikara hau ukimenya atia gohoro Nenda kugaithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabara itu ya ugima mwega wa mwiri tukwiraga ni ati ugima mwega wa mwiri ni kiheo kuma kuri Ngai no ni kwina wira iri tubati uko tukiruta nigetha gutigira ati ugima mwega wa mwiri ni wakorwo ugituika gukorwo kigacira ni njito ngugo wa Karanja MC mumbui wa mbere ya Marigo na ngagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu ruthiite na mbe ukorwo subscribe no share no comment na twagucokeria ngatho ni tondu turi musimu wa Merry Christmas and Happy New Year no turathi tukiendithania na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu ukoretwo hamwe na ithuĩ na maundu maria tukoretwo tugithoma ngwiraga hingo ciothe hinde tuko tugikara thi tuikaraga thi nigetha tuguteithie nigetha ume thiini wa maundu maria ukorwo hamwe na ukigerera no ukorwo he no ndungenda gutwiroro nawe hihi no uke nawe twire nigetha tukuthii na mbere uko tugiteithania ni tukoragwo na mutarani ndagitari muhunjia na wakiri na ritu rake muthenya umuthe ni hariirie ndakunyita ugeni tunyitane thiini wa tabarira-ini o tore ndakumenyithia ndagitari mutarani muhunjia muheani na wakiri wakiri wa thuri no rekane atiriri atumia metua aige metua matirenda no ni toi ni mendaga na mwekaga uguo na hau uguo thiini makaugaga yes hau yes we mwega ndi mwega muno Happy New Year ciothe twi hau twi mudire ndike mudi kiria kia enjoyment na kiugo you know na ojea ni hora ma hormones yes ndambe tugeithie tucoke twambiririe ewe ndakugeithia tari hormone ino twinayo ni yaki iyo ya gutheka etagwo dopamine dopamine ya gikeno na no ikorwo na mundu wothe ka ni dopamine ikorwo na mundu uria mimatha na dopamine ndungimigura ndawa ndungimigura irio-ini dopamine ni kumatha umathaga kuma na thiini waku riu ni kumatha tumathaga nike twikaraga twikira ni ta kabini karakona haria thiini kena no ndire koguo kena hau uguo ngoro-ini yaku so ithe guko no dopamine iracera dopamine ya gikeno mwiroreri witu thengiu muno njitagwo Caro your health coach na ndagioka nigetha twaranirie maundu maria tumenyerete kwaria maundu maria mataragio kana maria tutirenda kwaria maundu maria mothe tumaragia gitau sexual and reproductive health na ruthiomi rwitu rwa gikuyu ni njui ti ndikoragwo i topic ihuthu no riu tondu ngugo wa Karanja ni the best host ndigwiciria ni kuri ngi mwega uguo thiini wa thina tondu ni hotaga tukahota kumiruta uguo no ndirathie na mbere na gukena na kama kawaida njitagwo Caro your health coach na ndirio haria YouTube ndi haria TikTok ndi haria Facebook ndi haria Twitter ndi Instagram
guothe njĩtagwo Carol your health coach. Ndiũĩ kana hihi we nĩ subscribe ĩte, ndiũĩ kana hihi we nĩ follow ĩte. Angĩkorwo ndwĩkĩte ũguo rĩ ndũkĩambe wĩkĩre post ũteng'ere harĩa ũthiĩ subscribe nĩgetha tũthiĩ na mbere na thabarĩ ĩno. Kanua karĩa karĩa Savasi na ngũkũ no kwa karĩa mĩanga Januari. Na kanua kau kararĩ ũguo nĩko gakanjaria Januari kũnjĩra atĩ Carol ndenda green tea ngana paputi na ndĩrenda cirute wĩra na hau ĩ tondũ nĩndĩrarĩire maguta nĩ marekire atĩa nĩ maraingĩhire koguo ndĩte atĩa ndĩte ona ndigũ ke nyumbure ona ni nĩ ngoretwo ngire no rĩu mũnyaka nĩ ndamenyire gwĩthondeka na mahuti ona ndathi ndarĩania nĩ onire mami tũthia hau mũgũnda tũgatuo mahuti cigathĩo ũhoro ũcio gathira rĩu rĩ ũmũthĩ tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ona twaria ũhoro wa hormones ici tũraiga nĩkĩ gĩtũma mũthuri akorwo mũtumia nĩkĩ gwĩkorwo mũtumia kwena mũtumia kwĩna arũme makoragwo na kaumama na tume na kaubaba ena mũthuri ena mũtumia ũranjĩrire ngwĩre atĩ ona ũguo tiga atĩ mũthuri wake agĩka gĩko ũguo nake nĩaringaga ndore ũrĩa tũigaga tene akondu bamire tubituru tigo kiuga gũkũ nĩ kũhingũku ĩyo nĩ homoni ĩrĩkũ ya ndi ũkũ nĩ kũrelax rĩu nĩ ciothe ciĩ wĩra rĩu akarelax ũguo nginya ageka atĩa akombĩra kĩndũ kĩa mbere njũragio na no nyende mwĩroreri witũ anyite nĩ atĩrĩrĩ hormones nĩ ndũ hormones makoragwo me messengers hormones kĩndũ kĩombirwo nĩ Ngai gĩa gũtwara ũhoro mukinyia wa ũhoro koguo athia akinyia auge we mũthuri ũbihevaga ta mũthuri andũ arĩa macukanaga nĩ to hormones twa njuko nake Ngai nĩ mũmbi twa njuko nĩ twa kwĩigĩrĩra tondũ gũtirĩ hormone ya njuko ĩyo nĩ ngome ĩkoragwo ĩkĩhũthĩra mũndũ so hormones iria ciĩkuo nĩ totally different na no hendi tukenjecwa njũria ĩyo ya gũkena ĩno tũtũratwĩkeneire ndakwĩra ĩtagwo dopamine tarĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩna wendo hĩndĩ ĩrĩa wendete hĩndĩ ĩrĩa wĩna mũndũ ũrĩa mwendanĩte nake kana nĩ hĩndĩ kawendo kanyu karirũkĩte kũrirũka ũguo kwambata ũguo ona ngothi cianyu mũhiki ngothi no kwagĩra gũkũ hips cikagĩra agaikara gekeneire akoragwo akĩruta hormone ĩtagwo oxytocin nĩ yake ĩtagwo love hormone oxytocin nĩyo atĩ nginya wĩna stress mũndũ angĩũka kũhagi ũguo akũhĩmbĩria ũguo kũnyite ũguo ũrutaga oxytocin wanyitwo ũguo waigua Ngai ũkanyitwo ũguo kauga mwathani ngoro cikaeka atĩa cikahutania ona ũgĩkũyũ-inĩ hena mwanake na mũirĩtu nĩ metĩkĩrĩtio kũmundania nyondo ũgathiĩ ũkanyita mwanake ũguo no gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũgwĩka ĩno ĩtagwo kũmundania nyondo ĩyo nĩ oxytocin no na mũgĩkũyũ nĩ amenyete metĩkagĩrio gwĩka ũguo aigue wega oro ũguo to kĩwendo-inĩ me rwĩmbo-inĩ wow that is nice ĩyo ndiroĩ no nĩ maũndũ maingĩ ma ũgĩkũyũ koguo that is interesting yes ĩyo nĩ oxytocin ya mathagwo ũkaigua wega kwĩragwo nginya ũngĩkorwo wĩ mũrwaru he mĩrimũ ĩrwaragwo na mũndũ angĩũka akũhagi ũguo tu mũndũ ũrakwenda tu akũhagi ũguo tu tamakani ũguo nginya ũkahona ĩrĩtũmaga nginya wambie kũhona so hormones nĩ messages not katiguo actually nĩguo nĩ tũmara no nĩguo kũkĩringana nũ wage kũhagi mũndũ ũngĩ nĩ ũtarĩ ũngĩkĩhagwo nĩ mũndũ ũguo ndũngĩka kĩrĩa but hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na oxytocin ĩyo ndũngĩhota kwĩrekereria ona ũngĩkorwo na hormone ĩrĩ ona ũngĩkorwo na icio ingĩ ciothe oxytocin ĩyo ĩkoragwo ĩkĩambĩrĩria kĩa mbere nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa mũtĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria no mũhaka ũigue kawega kau no mũhaka ũigue kawega na ĩna mũndũ o wothe mũndũ o wothe mũthuri na mũtumia no atumia nĩ tũgĩaga nyingĩ nĩkĩo wonaga ithuĩ tũgĩthuthĩka ithuĩ tũthuthĩkaga na ihenya athuri rĩu kahe oxytocin ino nyingĩ athuri meyo no ti mũno tondũ magĩa oxytocin yambatĩra igũrũ rĩ maikũrũkagia hormone ya ũndũrũme ĩrĩa ĩtagwo testosterone tondũ oxytocin ĩtũmaga ũthuthĩke tiguo wona wathuthĩka rĩ mũndũrũme wathiaga thĩ rĩu mũndũrũme inyuĩ mũtiendete kũigua mwathiĩ thĩ ũngĩkaria raizi we wĩ mũndũrũme no ũnjĩre na nĩ ndĩrenda mwĩroreri witũ mũndũrũme anjĩre mũndũrũme angĩmenya nĩ angĩthiĩ ende kairĩtu kana mũirĩtu kana mũtumia handũ ahana kĩrimũ na nĩ mũkinyaga handũ mũkeuria rĩu nĩkĩ ndĩreka ũkĩhũra makobi ũkeĩra nĩkĩ ndĩreka ũkageria kũrũa na ũndũ ũcio tondũ ũrenda gũthuthĩka nĩ tondũ hormone ĩrĩa thĩinĩ waku ya ũndũrũme ĩtagwo testosterone kuma kũrĩ testicle actually nĩ related na testicles na hena ĩngĩ ĩtagwo adrenaline nayo nĩ ĩrĩa rĩrĩ ya ũrũme nĩkĩo mũndũrũme niĩ nawe tũngĩona nyoka haha niĩ ingĩgamba
na njure no we tondu wina adrenaline no wende kumiringa no wende kumimenya no wende ku explore na nikio na kihe kinini githia thitima-ini gikanjia kurutani kikienda kumenya niki kirathire iyo ni adrenaline haya riu challenge yukaga riri mundurume ni athie mundurume ndarutaga oxytocin kwi mundu wothe ni uria twari ndakuritie atiriri ati kana oxytocin niyo ya wendo so ni uria ndakuritie atiriri kana mundurume no akome na mundu atendete na ukinwali kana njeri waheire tiguo so testosterone yake bora iguru ri gutire handu atangika atia to muhaka kona oxytocin na riria ge oxytocin athuthikagira mundu ucio agatuika kirimu he mundu ucio akaigwa te mukigu aingi ni kura moraga tondu wona igwa te mukigu to ondurume no ikuruka no ti kwenda ni hormone yo ya wendo yaingiha ku no thire ngi ukoro ringi wendete mundu no remone kurugama ginya ni tondu ginya ni urathigwa te will I be good enough for her they good enough yani kana ukoro uratindite wetereire ni gumu disappoint ni tondu wina ciuria nyingi uguo ri ukaremwo ginya ni ukurugama at the same time ni nawe twina hormone ya uthuri na ya utumia no ikanda gufundithitie uguo ati we wina testosterone na wina estrogen ya mutumia na ni ndina testosterone na ndina estrogen no ndina testicles no ndina testosterone heda testosterone ya thi iguru ne thiaga iguru hindi ria ndira make decisions taru for example guhuthira ni mwene ni ndi a single mom tiguo ndi dagitari ndi health coach ni fataraga ku make decisions nyingi muno ngihuthira logic yakwa ite kufatara kuhuthira emotions hindi ria ndahuthira hakiri nyingi muno gwiciria gwiko tuthie kuna nguruta mbeca kuna ngoragwo na undurume wi iguru testosterone ikoragwo iguru to ndirarira na mundu hindi ru gode ki mundurume uguo ingiaga handu nguhocia ingiaga handu ngwihocia thiaga ngatuika nginya riu nginya uthio kanjia gucenjia ngomagarago ndindaga ndakarite to ndatwikire mundurume nganjia ku develop muscles uguo nugo mwire witu umbitwo nawe no merenderu yes nginya no ambie kumera nderu ni undu wa testosterone amwe nginya ni macenjagia thauti tondu wa testosterone we nawe it is the same thing we ungimenyera kwihocagia nona tumwana tutu tuni tumenyete kwihocia kwi ma sugar mami makoma gi produce estrogen nyingi gukira testosterone koguo undurume wa wathire thi riu ni matwikire atumia muthuri angihocia to muthuri inyu mumbitwo kwihocerio no we ungithi kwihocagia ukoraga riu testosterone yaku ithi utumia waku umama uko nikio andu maugaga akona umama yes aretua kairetu areka atia yes so ugakora so hormones ri messenger atumaga message ria we wa mutuma hormones ni cithia cigicenjia taru ni ndiratungana na andu dio ina ndirenda kuika research guthii na bena ika research ndore mugaga atiriri ndaciaritwo ndingi I'm still debating. I still think it is not true. Nego trainaga hormones icio ciaku ginya finally ukambia ukora kiri muthurume ukambia ku behave ta mutumia ginya ugatwika ugakinya handu mwiri waku geci ndakuria mwiri waku ikiriganiro muno kingi muno taru ungiwiraga no muthura igwa imurwaru wirwa ni kahari wi murwaru karokia kwire wi murwaru hwaini uko wi murwaru to mwiri nduri haki nduri wikiriganiro kia na ihenya muno so hormones niwe ustrainaga taru no ngiaga kumenya uguo na taru yo thiri ndakuhe ni tanamenya ate ku make decisions gukorwo ndi serious gukorwo ndiki ni kuratuma ngorwo ngitwika nginya mundurume muno ri ngifatara nikio wigwa no igwa andu aria me attitude njuru muno ya kurakara mamenete arume maugaga what a man can do a woman can do arume ni guis yani etiquette arume ni thu but for me I have learned arume na tumia tuobirwo tuteithanagie to compliment not to compete na ririo getikira ugu ati mundurume we ingikuhe tungigirwo decision haha we ukuhuthira logic ni nguhuthira emotions tondu ithu tumbitwo twina emotions riria tugetikira kuruta wira hamwe niguo tugeka atia tukanyitana no wona warega gutura wina testosterone iguru ndakuhe tutanathie show ni ngukuheaga example ya muthenya wa ira ndirari na adrenaline irari iguru muno tondu na mutumia ni ari adrenaline kwenda gwika kiundu gia kuhahorania yani mutengeru uguo ndirathire ndireka kiundu kia adrenaline ndiraigua rimwe mundu igua arenda akoni ngari uratwarithio nda gutengeria ngari yo waigua kuruga iguru uthie bungee jumping uruge weke kiundu kana no uruge nginya kuma ndege iguru ni tondu ni adrenaline winayo so ona mutumia ni ari adrenaline na ni watumia ari wonaga atiriri akoni twakinye horo wa sex
gutire kundu tangiheanira tondaramaka njira kuthie kwina aria meguoya maikaraga tumaini uguo angikwa adrenaline yaku iguru tarakiona ndu munene na wi wakwa so now the challenge comes in akikorwo partners acio eri matira understandana. Taru for example na nijo nturigia na show ya kwaririria horo wa birth horo wa uria andu mareretwo ni wago nukurora kuria mundu umite ni ndaciarirwo ndigatagati ka anakiana na ndarerirwo na anake mathiururukiirie uguo ti kuga ndi mundurume asa no maundu maingi ndathomire kumana na my brothers tiguo ndiari na girls nyingi cia nguhiririe ingigia partner uteku understand uguo ni aririgagwo ndutaga ku testosterone nyingi tondu expect mutumia wothe agire ni guikara uguo ena estrogen ni riu taru heri mwego njiguaga testosterone ya thiguru ngamenya we ndirabatara kwihocia ngamwira mundu wakwa nduke ndingwihocerie na kwihocia to muhaka ti sex no kodenda chuke twarie tu chuke unyite uguo tu like that. Now if you don't understand that as a man ona ino regithia ugakinya umama waku gekatia ukongerereka so he mundu rumeri hindira rathie haria thiini wa sex ri ni akoragwo agibatara gukorwo na testosterone nigetha kiga giake kirugame na nigetha gikote ogwo waiga yumite testicles ni riu no nigetha ihote ku release agikota na testosterone athiaga akarugama gikahoha kagwa kana atinda hau ani gakorwo ikio karutambi akwa ni karutambi kindu takiu agikwata na testosterone ya kuigana haya now the challenge ginyonete na ni tukoretwo tukirwo ni andu twathikiriria eroreri itu mundurume ena adrenaline ngai kashwira twekire ya adventure ya mufatie gwika mundurume no ende guthie meko iguru ria woigaga kana ki no uri arathie gukora mwira cidwe ngoma saitani nikikiu ndendaga maruta mauguo mutumia ukaririkanaga ati muthuri waku ena adrenaline rimwe tamigeria adrenaline from nowhere uthio hitukite nake uthio mugambie na ukuthutha twa uigure adrenaline yake guthi iguru mutumia uthio thigambie mutumia yani uthio muhahure ogwo athuri mwendete mutumia haure muthuri ngihurwa makofi mwenye ti kuhura ndo of course ndugukiringana kuspanke kana uthiete ogwo ke muhahure muhambie kisi chwa wone adrenaline yake kwambatira kana mwe farafara ini umwire rugamia ngari yo hau uthio murugirite uguo no wikare hau no mwire ndi haha ucoke mutige no thie umutigaga hau adrenaline yake yambataga iguru uguo kaiguaga ranyitana ndirai ndirageria ndonyita ginya ndirokira iguru wagete uguo yani umuhahure ucoke umutige yani mundurume niguo mbitwo arendaga gutizwo ukamutizwo gathie wasoko gathie egutura endaga kumenya kau niki ukwendaga gwika iriu ni ati ogwe kwendaga gwika egutinda kienda gukinyira tondu niki mumbitwo muri ya gukinyira haya nake mutumia ri twaritie muthenya uri ungi tukauga atiriri hena kairitu gake okay hindu tureka uguo turekira kahi karia ge thiini wa muthenya nake mutumia hena kairitu ge thiini iria tugire appreciate her give her the affection and give her the attention kairitu plus money I'll tell you for free de mutumia ndigoretwo na atumia ingi besa athuri ingi mesiragia nicio cibataranaga no gwenda na njiraga mwiroreri uyu na tiwe ngwari riu ni mwiroreri wi muthuri wi mundurumeri ndenda twike experiment nawe uthie gwaku wiki imwe wiki ngima Monday to Friday utige besa o muthenya ugatiga ngirisi ithatu na ndukarie na ndukaheane kindu kingi na ndukauge undu ugathie wiki wengire oke umwire ni ndire besa no umunyite ukamwariria ukamuthuthira ukamwira atia wone ni wiki iri kungiheo attention tondu atumia ti besa makoragwo mendete no cio wendaga besa esiragia ni besa arenda no ni kindu githiini wake atari ni affection na attention ni atari angiheo ndakwirire mutumia no ikare nduru wona mundu thia agatiga nyumba cia ngorofa na cia mahiga gathi guikara kundu kwa ndoro ni tondu ni aheirwo kiria afatarite so besa misconception twitiragia besa nicio cia fata na kwina atumia ukumanjira mimi siwezi taka mtu akona hana pesa uria ukwendaga no uria ukwendete ma ona atari na besa no mwendaga na besa ciukaga ukanengerwo but you still feel so empty haha thini hako he empty so hormones ile ciukaga ulikorwo frustrated on all these things cia besa tulikorwo na shungima ya gwika uguo
tuthie hormones he mutumia mutumia twarikanire mweri wake othiaga uguo hindi ya ovulation mutumia akoragwo na hormone iguru ya estrogen na progesterone ndakwirire ovulation riri hindi ya mwiri urehariria ku release itumbi riu wona wa release itumbi riu ri nigetha ukorwo ready gwika gufataraizwo nigetha akigie kana hindi yo niguo Ngai ona nyoni cio nyene Ngai uria ciumbite ri he iria cinaga nigetha mundu nigetha ya Ngai menye nigetha ciuke mutumia akoragwo akiguciriria uguo hindi ya ovulation tondu hormones ciake ciguru utaki imagine atiriri hormones ciguru gukwaraiwa no mwaki urakana hiri ewet tondu uguo niguo mbitwo discharge ya ovulation ni nyoroku na erede acoke mundu no igiro anytime any day acoke mundu oke either akanyakanye kana oke amurugire ta mwithikiri wa kuya kana oke age kumuhingiria mabataro make mutumia ucio reciria iguaga ahanaga atuikaga ki frustrated agatuika kindu akarakara akarigagwo niki mutumia ucio gaturarakaraga she's not even performing in the office no hindi yo ri angiheo hormones icio cingiheo kiria ciretie no ni gwetia ciretie ni message ciukire kurehe ni wega ukanoticaga muri eri ukanotice uyu ri eno ndwarenda ugekate na riri he mutumia na atumia no makwire ndakwira he mutumia ndimwiraga ni uhoro wa kwenjera no kona mutumia ucio ndarafatara nginya penetration arafatara umunyite umuhage umukis ucoke umuholdi uguo takana no ndahiga nginya tumaitho ni ku imagine uguo umunyitukie wega Ngai aiganire most of the time no kona ti sex yakora mukomio riri ukumio uguo munyite aiguaga umenya ni kana kau kanini ge thiini wake uikurukie guoko urenda gwika yani thaingi mundu akoragwo hindi yo he ihinda ria mweri na mutumia wothe no akwire he kahinda kamwe ka mweri consciously kana subconsciously ufataraga tu mundu ona no uthie wire stranger uihage tu just hold me oguo tu tutifataraga kindu kingi he mweri he ihinda ufataraga tu kunyitwo guo he nangi just before their periods endaga tu o mundu tu amwaririe wega ona ndarafatara sex bethe mutumia ti hingo ciothe akoragwo agifatara sex ni affection yo akoragwo agifatara so hormones ciake cietagia ki affection attention appreciation unfortunately ya muthuri etagia ki o kindu mwe tu sex kindu kingi that's the difference ya muthuri that is it tondu riria ena stress testosterone ithiaga thi akehera gatiga gutuika muthuri akeheria nigetha solve thina ucio solve niguo testosterone igucoka iguru hindi na nikiona muthuri akirimo ni perform riria ni perform sexually hindi na stress tondu hindi na stress testosterone undurume wathire the testosterone na adrenaline tondu a concentrate na stress kau na arikia gusolve undu ucio no gwika atia no gucoka gacoka so hormones ni kindu gia bata muno na mundu afote ku understand na guci understand kumenya mwe different na ku understand atiriri hindi ya ndehocia hariwe taru for example go ndakwira mutumia hindi ya estrogen iguru enda kwihocia hindi ndehocia hariwe ri ti sex ndirenda hingo ciothe na mutumia uria ningi tumbitwo different this is another difference ngukwira tutanarikia show inyue undu wothe woka hariwe no undu uria wareherwo wiciragia how to get a solution for it taru no kona tha icio no ndoroguka urasiria solutions cia kindu giothe yani ungireherwo thina wothe njuke ngwire ndi mungaru amba gwiciria riu maye kuruta kwarenda mahehu kana ni mungarori kwarenda maye mahehu kana arenda ice cubes kana ndari that is what you think ni ndi mutumia ungijira ndi mungaru njuga kai oi sorry it is not always either twiciragia solution either twiciragia ni na tarutani uria nyumbitwo ni na nguhea example na nie mwene thaingi fataraga guthikiririo tu njuke ngwire na ngoro yakwa ihonaga na ngathie na mbere na muturire na ndikwendaga solution ni ngwendaga guthikiririo that is how women are created nikio wona hwaini no muinuke na mutumia waku we uthie urenda guikara hau ukire kana wirore TV ukirite na kioke tamaka jerire okire na blouse ya yellow arafu ri ukamurora uguo no we uramurora uguo karigo riu uri aida ndemu solution uriku akikonjerio kire na blouse ya yellow ri akire yake yaingira kuni na nikigwa muthuri ara mutumia atiri tiga urimu tondu we arona tari urimu no ti urimu we arenda guthikiririo na ni ri ndirakwira nigetha hone ndahona ri na ndakwira ndirakwira uhe solutions na hau niho twagirwo ni kuriki ati ti hingo ciothe ndoka hari we ndirenda solution ati hingo ciothe ndoka hari we ndirenda sex
tutigage gutua ati na sex yagiraga ni tutiugire andu mendane andu arata sex yagiraga angikorwo ni twathondeka ni twathikiriria hormones cia mundu ucio ungi twacirorera tau hindi ya hormones si njega ni ukuona mutumia waku anyoroka kamenya ndiretwo uguo discharge yake ni yanyoroka just before her period uthi wake ugacenjia kagia kithundo kamenyaga yani wago nuko umustadete ukamenya githundo gikira uguo maitho macio maranjiro uguo nake muthuri ukamenyaga ena adrenaline tika ko tiga daga hau uguo de ngano ndu nduracika understand nemwe muhahure stua kira adrenaline ta thogotha kaheka uge thiini wake nawe ta thogotha kaire tukaka thiini wa nigetha muthikiririe hormones tondu mwana mwaga gwika uguo utigũkorwo na communication twĩciragia nĩ kanua nĩ twanjĩrire na nĩ tũĩ andũ mathiĩ primary to counseling meragwo communication no meciragia communication nĩ kanua there is non-verbal communication non-verbal nĩ ĩrĩa mũtirahũthĩra kanua hena facial hena body language of course ta rĩu ũngĩthiĩ mũikarire hau metha-inĩ one mũtumia nĩ ingĩra acoka kana hau na gakuo we ũrona ai namenya aikaranga okagoikarira haha ciero kana gatinda gikwira riu endo tithitoro hena kanyamu kangi ndironete TikTok ndiu kana ni ukonete kandu mageragia ku express ati uria the African woman etagia sex it is hilarious ndaugaga na kanwa no ati agokaga kora muthuri hau methini akamwira arume aria angi thaa ici ni guthondeka mathondeka atumia ao acoka muthuri daranyita muthuri agathii na mbere na wira wake au kakahoria thitima riu ugutinda handu amwire ni kiare nduke madam nduke ugitie kiri urenda kana ugo thondekero ro hau riu muthuri ati araturaga ngecaga angikanyita niki mutumia uyu ari ndake amwiri siungesema uwe tutigiti gutinda tugithiururuka mandu kiuge understand mundu waku wona ni verbal communication to mwaka ninge nani ndinde angikwira ona ni wagiro ni guthoma kamenya ni kiria kana karora matho kamenya he wiki no ndirigite kugura na ria ringi akomaga tene na rinda akoma atinda agithiruka ungi nake aranjirire ati mutumia akihura nguo nginya thaa thita cio tuku in short arakwira ndarenda undu na ni ndakwira akihura nguo ndiraikara hau twikure nake na thaka mucihuraniria tugucihuraniria hao uguo ahure ndio hau itai ndirathie na kama jethe ka movie mutinde hau uguo akingira uguo turathie nake yes bas so communication is more hormonal than it is verbal tie gwiciria ni verbal kwina maundu ingi kwira maingi muno itegukwira na kanua riu ici nicio hormone iria cithirukire maundu mau he ya wendo he ya gikeno na he ingi ngoma ingi itagwo cortisol ni ya stress ungimenyera gukoragwo na cortisol iguru uguo iharurukaga ici ingi cio hindi ria wina cortisol wi mutumia kana wi muthuri gukuriganirwo ndungihota gu function undu mutumia atwikaga dry mutumia akaigua ndarenda undu nerves ciake citiguaga undu no gitinda hau nake muthuri kigaga gake gitirugamaga cortisol is one hormone twagirwo ni gukorwo tukigeria kweheranira na na undu ngika hormones ici gucirimira kana guciongerera igena hinya yes of course wa mbere ni kiria mirire okay tutanathie mirire wa mbere ni meciria maku taru ithu tugikena guku na tugika show citu no turehariria mwiroreri witu no ko wiciragia tuturana energy rimwe tukoragwo energy urite no ni tondu ni tura captivate na ni tondu ni tukenagio ni uria twikaga nikio tukoragwo twina ki dopamine so hakiri ciaku no muhaka uciire na ni ndindaga ngiuga even just before sex akomura amenya hwaini ni urithie kwandarirwo githe ndakwiria ni cabaci ndakuririe ni gukima mutu no gacoka kautiga hau wiki atia uhorohe uthirathire nawe ukinjira ni ngima ni gukima nginya gambe yaga gacoka thi so preparations and all this so ndeuga atiriri haikiri uharirie wiharirie witikire uguo niguo ngirimira wa mbere number 2 tariu akwa ni mundurume testosterone yo ndiragweta no tucokie na gukurehe na kuria na irio iria ciagirire cikuhota kwambatiria zinc na taki iria ndindaga ngikwira wa Wonder Park itu ikoragwo na mukombero ikoragwo na red black marker ikoragwo na ashwagandha na ikoragwo na prunus africana indo icio ciothe cithiaga cikateithĩrĩria mwĩrĩ waku ukorwo na hinya nigetha ona haria wakirugama ndugagithio tinde urugame uhwite to kwina no ukirugame no urugame uhwite kana uremwo ni gukirugama kana ugiture urugamite na uti kindu kiroima
icio ciothe no mathina akwa ni mutumia ubatie gukorwo ukinywa mai ma kuigana uka make sure bacteria ciaku ni njega ukanywa kindu ta hibiscus ugaikara ukiroraga irio ciaku mirianirio ya takataka ugatigana nayo gapaputika green tea ukerora ukehaka tumaguta twega ukehaka ukanunga wega waikara we mwega wona weka go self esteem yaku igathi iguru so urarimira hormone yake ya kwiyenda ya gukorwo wina wendo muingi ucio haya undu ungi ungirimira ni we communication iyo tukugaga kurimira nako a hug simply a hug uthio nyite rimwe muthite uguo na ko nduraririo nyumba tathi uthio munyite uguo tuna ndukamwariria uguo ndigithia wana ngoma ni okay akome hau akwire ndo kumenya ria guthire mukirikio ruga kore so not na ko massage yeah kama massage wer kariaga ituri ndu massage ndu momore go ndu musore guku ndu rinde maguru na sube wa Epsom mure togire uthio yani uthi harega kritini massage agikorwo niguo ragukenera niguo gukendia ri no ririkane kuguo no ngi massage iyo ni physical akorwo thondekete guku okay kwe mundu nikiona mutumia amwe mena vaginal dryness tondu riri haha ndari sawa no ni athia hutio aigua ni okira to ni nerves ciokira tiguo no aririkana haha wathi kuingira wakora kumagarire gutiri kindu sawa so ugithondeka guku no mwako thondeke guku wambiririe na guku agikorwo na unresolved issues eguthie already uthiete haria wirutanirie ririkane kiundu wekite 1978 uigue nio magara na ni gwathira so communication iyo niyo tirauga ikorwo communication two ways na ikorwo tokanua tu ona kuria ugathikiriria muscles icio ciake uria cirathie ndaigua tarenda kugarurwo ukagarura iyo ni non-verbal communication we hari uguo tiga guthie ku ni ugathikiriria ndaigua tarenda kwamba to kwa taria to mai ti mai ureja githima kire tugucagia mai nakio ni tumenyerete undu skiza iyo niyo itagwo non-verbal tathikiriria uria ara move no kwina ngi nao mataki move maikara hau ukimenya atia ugohoro ni hotore murare witu thengio muno na ndirehoka ati ni wathoma kindu ni ndirehoka ati ni turanyita uhoro wa communication ati to verbal ni kuri non verbal body language tugathikagiriria hormones citu na wona we menya we ni uguteithia nginya partner waku gukorwo agikumenya tondu wakorwo we ndwiyuiri uraki expect ya kumenya atia kogwa atiriri angikorwo ndurerimira we mwene umenye hormones ciaku taru ni ndakuhe example ndaheana example igire ithatu ciakwa tondu ni nginyite handu ngambia ngakorwo ngithoma nie ngamenyaga ndaigua ka stress ngamenyaga cortisol ke iguru njikaga atia nigetha gatoska cortisol gathie thi either nguhurira one of my girls kana ngwika atia thie spa kana thie swimming njike kaundu karia kangicokia hormone yo no kwina andu angi twaigua ni twagia cortisol nyingi tuthia turakarithia andu othe tukirumaga kuti kuremera ku ni guthukia urathukia haya wimenye wona wemenya na weitikirari na weitikire uguo niguo kuri wetikira uguo niguo kuri ri ona we partner waku ni uri mwira rimwe ni ngira ngera mundu wakwa oi ni ndaigua ndakarire no ndiramenya niki njagite ndukindeithie no koni nigakuko ndirenda kuria andu agima ni agima so in short ndauga atiriri self awareness wambe wimenye nigetha no hote kuhuthiria mundu ucio ngi murigo nawe hote kuhuthirio murigo tondu relationship nyingi muthenya wa umuthi cirathuka ni tondu wa kwaga communication tikanua communication ni it is more than kwaria na kanua ona maita maingi maria tugaga na kanua makirite maria turaigua na uria tura communicate ukarora body language ya mundu ukarora skin ukathikiriria hormones ciake na ciraiga ukarora kahinda gake ukarora ena stress tara surrounding yake kwa ena stress of course he not function properly so like twake relationships citu na wona to understand hormones ginyagia urata witu to urata wa sex ti romantic relationships tari urata wa kwa na ngugi ogikorwo tete ku understand tari ujuka hafu tena ni no ndaramenya niki kirathi na mbere kana ni ndiramenya niki kirathi na mbere ndugu itu no iguthuka so wona wa understand hormones ciaku uguteithia nginya thi yothe ikarage na thayo ndariki horo wakwa na ni ndakena muno ni muthenya wa umuthi ngithie ndirenda gukuhe namba ya thimu namba ino ya thimu yandikagirwo message na wona wandikira message ri akorwo ndiri hakuhi ni gucokagiria etagwo auto response nega kuhe namba ingi ungihurira acia ngi nao huragira rimwe makoragwo me busy ndugakue ngoro na ndukanoge ni kwandika message 0711621563 0711621563 na ni ndutaga wira na airetu atatu umwe etagwo Betty
kana Mumbi, ucio ungi etagwo Lucy kana Wangeci, ucio ungi etagwo Nyambura kana Lucy. Andu acio atatu wona waria nao, hena andu aingi ndiratungana nao makanjira ai kwina andu ndiraria nao na nie ndirenda Karo, no gukorwo ndungihota kunyita, no acio ndenda gukwirira mwiroreri wakwa ati ni andu ngoretwo ngithomithia na turathie na mbere na guthoma nao na ni makoragwo makindeithia. Koguo ndukanaigwe na ndukanagie nganja, no ngigia nganja ndukinyandikire message 0711621563. Kuririkane guthie haria YouTube yakwa Karo Your Health Coach, TikTok, Facebook, Instagram and Twitter njitagwo Karo Your Health Coach. Gwendete muno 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 muno. Thank you. Thank you. Nitwagucokeria ngatho cia mwanya thii na mbere ukorwo gitunyitirira Ngai akurathime na gwike wega. Nginya rigi tukona hindi ingi ninjitongo gwa Karanja MC Mumbi wa Mbare ya Marigu ni ndie na maundu maingi umuthi. Ndina cortisol. Ndina cortisol ndathekaga. Aya, thank you.